Kiumia gĩkĩ nĩkĩo arutwo a cukuru itiganĩte marahingũra thukuru rĩrĩ mũrimũ wa COVID-19 ũthiĩte na mbere kwĩhĩrĩria matũũra-inĩ matiganĩte. Arutwo marĩkoragwo moko-inĩ ma arutani na aruti wĩra angĩ na rĩu mũrigo nĩ kũrĩ o mũndũ harĩ kwĩmenyerera na kũrũmĩrĩra mawatho marĩa magathĩkĩtwo nĩ thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. Akĩaria hĩndĩ ya kũrekereria maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCSE, abithaa mũrũgamĩrĩri wa komĩconi ya motungata ma arutani Nancy Macharia augĩte atĩ arimũ aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ maiyũkĩtie ihoya rĩa kwĩyumĩria mamũkĩre njanjo ya kũmagitĩra rĩrĩa maratukana na arutwo arĩa kũringana na mĩaka yao ũthuthuria wonanĩtie maya gũkorwo matarĩ ũgwati-inĩ wa kũrũndwo nĩ COVID-19 ĩndĩ o matambanĩrie na ihenya mũno. We had 151, 494 teachers vaccinated, constituting 48.9 female and 51% male. It is satisfying to note that majority of the teachers aged 58 years and above have taken the jab from the data we have received from the Ministry of Health. No kaunti-inĩ ya Murang'a rũgano rũtirĩ na ũgemu ta ũrĩa ũracamĩrĩrio nĩ TSC. I would expect teachers to be at the forefront because they are our agents. They are agents of knowledge. They are agents of truth. They are agents of information. And they are at risk. Reliably, over 6,000 teachers has not been vaccinated in this county, despite the fact that we have received 25,000 vaccines. And I'm concerned. Gavana augĩte atĩ kaunti ĩrĩ makĩria ma arutani 10,000 na no 3,000 tu meyumĩrĩtie kwamũkĩra njanjo, ũndũ ũrĩa arauga ũraiga sekta ya gĩthomo kaunti-inĩ ĩno na wagagu. We do appreciate that a good number of our teachers are of 40 years and above. So my question is, why are they not being vaccinated? They're actually exposing themselves to danger much more than they're exposing our kids to danger. Wairia orĩtie arutani metĩkĩre kwamũkĩra njanjo hĩndĩ ya kũhe arutwo 2,000 basarĩ ya mũigana wa ciringi mirioni 20 arĩa mathomithagio nĩ thirikari ya kaunti rungu rwa tabarĩra yũĩkaine ta Nyota Zetu. Na kuona cukuru nĩ irĩkĩtie kũhingũrwo, rĩu arutani mahinyĩrĩirio mathiĩ na mbere kwamũkĩra njanjo ya COVID-19 nĩgetha matikaige ũtũũro wa arutwo hatĩka-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia.